Mwiroreri wakwa ni ndoka ringi ngwira guku gwitagwo njungwa ya wa muratha kuria kwaragio maundu maria uwe na wiciragia no we wiciragia tondu wiciragia gutiri mundu ungi waragia ndeto icio maundu macio nikuo tumathathauragira programu ino ngakwira ni nyumagarie nega sponsor ni Sigas yugaga cooking made easier mutungi uria mwega wa gas wendagio wiyurite na wiganite utari kuhenio kuma wa kilo 3 kilo 6 13 na 50 onera minene ya matangi ya industry na ya mikawa mitungi yothe ikuo na kambuni legit ya Sigas riu umuthiri ndinauka gukuhesha Sigas ndakwira niyo yumagaritie show ino no ngwire atiriri guku nyenda tukarie maundu maria mataragio umuthi ndenda twari uhoro wa atumia aria kana njuge aciari reke ndie kuga atumia aciari aria maratiga ciana magathie mabũrũri ma nanja guthukumira ciana icio tukenda tucire hamwe na inyue tondu gutire kimenyi umwe no tucire nawe nanie turizoni turania atiriri ni kwagiriire muciari kwanja wa mutumia reke njari horo wa muciari wa mutumia na njaragia horo wa muciari wa mutumia atumia angi makauga mratha endete utindakigirira atumia ona ithe hau ureri wa mutumia no ureri wa ciana ndwanaine nginya nyamu-ini cia githaka na itire hakiri ta mundu utire handu turi twakora ati riu ya njamba niwe rarora ciana muno iheaga ugitiri no uro woreri na kunacha ngai auheire mutumia ni riu kira ndireuria ni atiriri hindi ria mutumia aigua guku bururi ni kwarituha muno na ni arenda guthie bururi wa nanja na ndireuga ndikwenda kuhana ni ndina anja niwe winayo turani atiriri hindi oya mirigo wathie bururi wa nanja ri wathi guthukumira ciana miaka 5 miaka 10 miaka 15 watigira ciana ciaku andu makureragire watigira ciana ciaku family ikureragire watigira ciana ciaku muthuri acirorage nie ndeka mathabu ngeyuria atiriri warikia guthukuma ri ugekora naki tondu ciana ciaku wacitigira andu anyu ndukanjire gwe kundu ati ciana ciaku iritinda igipampwo riu icio wacitiga umenye ni wahariria andu ngombo cia kumatungata andu aitu riu ndirari horo andu aitu kuguo ciaritwo kana kuguo hikite acio nio metagwo andu aitu nio watigira ciana no wamahe ngombo cia kumatahira mai ngombo cia kumatungata ngombo cia gwika maundu maria marenda na ciana cia guikaraga ikihahukaga ta wakuire tondu kuria cirainuka ringi ona nigakinyaga na gatiaririo ni mundu tondu na guti mundu wina mathaa nake gutire mutumia nyina wa mwana atari ciarite ni atumia very few mahotaga kwenda kana mataciarite kwanza to a point of gukarera na muno ndenda kwari horo atumia marathie Middle East tene mwarakarania na muthuri wathie Middle East na wathie wetagwo ndu Qatar Dubai na kou nikuo wathie gwetha mawira na kou nigetha support ciana tondu bururi uyu ni urituhire muno watigira ciana ciaku mundurume wa bangi wacitigira mundu wa njohi wacitigira mundu utari mathaa kana gaku ga standard 3 ga standard 4 ati niko goka kurugira ari angi niko goka kuhangaika guku gakiruta mawira getereire ithere ria riokoke na mutu nigetha maruge ngima tondu we ni wathire guthukuma kiuria giakwa ni atiriri urathukumira u twana tutu tucui twaku ri ngai akuhete ri fata watuo munene muno ri ni utukomereria hau na mwararira kani uthio tucaririe mbeca ugoka ukore matiriho na matiri na future ni andu aingi muno mathiete ruraya namba 1 uria muraraihaniriria niguo wendo waku guthio nyihite wa ciana icio niguo muguthi muraihaniriirie na ndie kana andu ni mamenyaga ciana icio ni iriaktaga ngorora ciana icio maithe mao maikaraga ruraya manyina mao maikaraga ruraya na maikaraga ithe na relatives guku kana maikaraga na nyina na ithe ruraya kana maikaraga na ithe na nyina ruraya a very high percentage very high todo ka percentage kanini kahota kuibanga the highest percentage ciana icio nicio drug peddlers aria nene ciana icio ni wanyuia njohi iria nduru ciana icio nicio anyuia bangi iria nduru ciana icio nicio agani aria aruru tondu ti kwenda ciana icio ciendaga gwika uguo ni uria ira drive ni marakara makuigua cie worthless na itari fata no ndura wa kugegania ni uyu ciana ingikorwo ithe ni gukua akuite kana nyina ni gukua akuite tamenya ciana icio nginya igicafa ngai ni aciheaga grace
ya kuhurana na maundu macio nginya magathie kuumirira kuria Ngai endaga makaumirira tondu oiga niwe ithe na nyina wa ciana cia ndigwa no ciana icio itigagwo itihota kwa adjust wathire ku njira kuhe rugano ni mundu ati muthuri na mutumia moire maguru magithia America magitiga ciana wa miaka 5 wa miaka 3 na kameri magithie andu acio magituma mbia ciana igithoma na ne maigithie wega na igithie wega riu maracoka gwitwo ati moke uhiki wa ciana icio muiretu wao mwe arorire ithe oguo akimwira nie baba ni undeire githomo na ngathoma but you don't qualify kunyita guoko undware kigongona-ini because you are not my father, you are my financial. Ni mbia uheaga but the father love ire ingiendire kuma kuriwe ndiamionire. Baba rira ndari cukuru airetu makiuga my dad is coming to pick me. Niĩ nĩ ndarigagwo nguga atia tondu you are more than even dead. Tondu kabongeare kaburi ndimerage baba ni gukua kwire. No baba witu athire guthukumira andu magire mbeca nyingi na riu no ka unyite guoko ukaheane kanitha-ini. I don't think I'll take that. Nguheanwo ni guka who gave me the father love. To we sponsor wira waku ari kundutira mbeca. Muritu ciororire nyina akimwira mom I can't even talk about you. When I needed you, rira ndakubatarite muno mami, uthomithie gutuika muiretu. Mami uthomithie gutuika mutumia. You are too busy looking for money. Nigetha njikare wega. Thank you, to ndagithomire. But when I needed you, you were never there for me. Mami ndahoya Ngai, ahe miaka, ndere ciana ciakwa, na ndicithomithie, and I be there for them more than uria mangithoma. Kaba ciana ciakwa mami kaga guthoma. No, ngakorwo ho ndicitu andu. Gukira igakurira moko-ini ma andu angi ikiherithagio. Look at the pain in those children. Makigeria kuonia aciari atiriri angikorwo nduri na mathaa ma kurera ri tiga guciara. Guciara ni itua mundu atuaga ni arenda guciara. Kuguo angikorwo ndurenda ri nduri na mathaa ma kurera ri uraherithia ciumbe cia Ngai niki ati watiga kana ka mieri tondu ni uronire opportunity katara na katari icio irathio o muthenya gutiraga rugano anga woragwo anga wahurwo ni teru kwanza kuria ngoragwo media-ini ndukaga thimu-ini mundu urenda tuteithio ni tuteithio thirikari ni tuteithie na hindi yo thirikari ni tuteithie ari angi ni hindi gukuma processete maratathi nigetha mathie. Mutumia wina mwana manika fogithie uragirwo kahwa-ini na guku Kiambu kana na guku Murang'a wone merima uinuke ukomererie tucui twaku hau tondu twina rucio runene gukira mbeca icio rathie gucaria. That's my take and I stand to be corrected. Ngauga atiriri nie ti ningi korwo njui muno but again I want to ask fiu riria waumagara ogu ati wathie guthukumira ciana ri mathabu weka mathabu mara metagwo counseling-ini maugaga the cost benefit analysis uigirire mbeca icio haha no toro wa ciana ciaku urore wone atiriri niki kina uritu ni ciana ciakwa kumagira cukuru ikangora nyumba ne kana ni ciana ciakwa kumagira cukuru igakora mundurume munyubangi nyumba muiretu wakwa gikinya miaka 8 ni anjiri gukomwo nake ni arume tondu nie ndire ho ngitire mwana wakwa ni ndathire kumwethera mbeca nigetha akangia na rucio ruhega. Mwana ucio arabatara mbeca kana ni arabatara tha ici ndi nyina angi makauga akwa ni anene ona ni akwa ni anene ni young adults akwa ni young adults no nyende kuria atiriri ona ihinda tariri acio akwa ri ni nie mabatarite muno kana mbia iria ingi mahe gikeno kiao ni riria mainuka mangora gikeno kiao ni riria mauma rucini mandiga muci kana riria makire mona tondu muciari gukorwo ho ni undu wa mwana wake rimwe ona ti gukorwo kuo marugire ona ti gukorwo kuo mahurire nguo by the way ona ti gukorwo kuo mekire maundu gukorwo hau o macue security tigutire mundu ungi ma frustrate gutire mundu ungi akairetu gaku ka miaka 8 agakome nako ona kono maragika uguo nginya wikuo gutire mundu ungi a mwana waku amutue ngombo tondu wi hau ukimagitira. Na mami wa mundu ni mureri wa mwana ni mumenyereri wa rucio rwa mwana na nikiona nginya Gikuyu-ini mihiriga ya Gikuyu itanagio na atumia
na mbare ciĩtanagio na mũtumia tondu arume mahikagia atumia aingĩ no mũtumia nĩ arĩ na gĩthaku gĩake koguo andũ acio metagwo mbare ya ng'ania gĩthaku kĩa mũtumia mũna gĩthaku kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ because mother is a shelter ũrĩa wonaga ngũkũ ĩkomereirie tũcui twayo ũguo tũtikae kũhutio nĩ rwĩgĩ no rĩu ũmũthĩ tũinterpretire mbia twacitua Ngai tuona atĩ ndathiĩ rũraya ndĩmatũmagĩre 20,000 o Friday ndumage 100,000 mũico wa mweri kana 50,000 ciana ici ciakwa nĩ igũkũra wega ũracitũma moko-inĩ mao mbeca icio ũranengera ũ no ũcio ũrehokera ciana ciaku no ũcio ũngĩtuĩka mami wa ciana ciaku atĩ nĩ sister yaku nĩ ciana ciake ikomaga itĩ-inĩ ciaku imarĩre marĩrĩ ciaku imathambĩrie na kũu ti kũmatesa no kũmarera aramarera matuĩke andũ no interpretation ya meciria mao maũndũ ma mothe tũrekwo tondũ mami nĩ athire mami ũcio waiguaga atĩrĩrĩ niĩ mwana wakwa ndingĩrara handũ atarĩ mwana wakwa ndingĩmũreka aherithio nĩ mũndũ ũmũthĩ atĩ nginya mũtumia mwana waku nĩ aroyo agakomwo nake nĩ mũndũrũme mũgacoka atĩ tondũ nĩ wa mũhĩrĩga wanyu kana nĩ wa itũra rĩanyu mũgaikara thĩ mwarĩrĩrie ũrĩhwo mbia nĩgetha mwana waku ndakae gũtũma ng'ania akoho rĩu niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ na stand to be corrected ĩno ndiauga nĩ kuga ndĩroiga no nĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ mwana rĩrĩa waciara rĩ nĩwe abataraga kana nĩ mbeca he mũtumia wĩ hau ũranjĩra atĩrĩrĩ kana ũrauga na ngoro yake na ngakĩigua akiuga kana ngona atumia ngoro-inĩ ciao ũrĩa mangĩkorwo makĩũria wa mũratha nĩ ũtoĩ niĩ ngiuma Kenya mathĩna marĩa ndarĩ namo na rĩu nĩ mathirire arabu you created more niĩ hakwa created more problems tondũ kũrĩa aciari marathiĩ ũgathũkũmĩra ciana icio nĩma ũkamathũkũmĩra angĩona mathiaga magathũkũma magacihe future na magacoka wacoka rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mbia nĩ woka nacio no acihũthĩri gũtirĩ manyuire ndawa othe amwe magĩkua arĩa angĩ magĩtuĩka igege arĩa angĩ ona matiragĩkũigua tondũ na matikũĩ rĩu mũico rĩ ũgakorwo wĩna mbia itiragũteithia itirakũhe gĩkeno arĩa wakora marĩ agimagima rĩ no ũtwarire rihabu mathiĩ makarutwo ndawa na matiarĩ acio tondũ gũkĩra arĩa makĩrĩ acio rĩngĩ ona matiarĩ acio no nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa magereire rwa mũtũrĩre rĩ makĩoywo nĩ andũ either ũkĩũnũhĩrwo kana andũ angĩ kana o ene makĩona kĩu nĩkĩo kĩhitho kĩao no ũmũthĩ ũyũ rĩ ũrauga atĩrĩrĩ I am looking for greener pastures so that my children can have the best education fine nĩ mekũgĩa na the best no wĩyũria atĩrĩrĩ magĩa na the best arabu arĩa angĩ nao nĩ arĩa mararuta ciana gũkũ Kenya mwana weka form 4 mĩaka 17 only 16 18 wanyita ihenya rũraya niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ onakorwo ndigĩthiĩte rũraya rũingĩ onakorwo nĩ ndĩrakĩrĩ Ngeretha mũthenya ũngĩ rũraya rũrĩa rwaikagio ciana tene rĩ no toguo thĩ thiĩte ĩhanĩte gũkũ gwitũ mũndũ araruta ciana ciake nyũmba na ithuĩ tũkĩrerwo twarutagwo nyũmba tũgathiĩ gwa tũkerwo tũthiĩ gwa cũcũ tũthiĩ gwa tata mũna tũthiĩ kwa uncle mũna and all of us were safe there tondũ ithuĩ twarĩ ciana moko-inĩ ma mama maragitĩra ciana ũmũthĩ ũndũ ũngĩrutĩrwo ciana ciaku atĩ thiĩ kwa brother yaku tondũ besides gũkorwo no ithũkio nĩ neighbor ona brother ĩyo yaku ndũramwĩhokera ciana ciaku tondũ no aciũndũhe rĩu koguo nĩho tũrauga atĩrĩrĩ tũkinyĩte handũ ũguo ona rũraya rĩu kũu rũraya rũu mathiĩte magathondeka mawatho maritũ mũno ma kũgitĩra ciana tondũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ mekorete in such a situation harĩa atumia matuĩkire so inhuman atĩ mũndũ agĩtigania mwana wake wa mĩeri ndĩraigua tarĩ ũndũ atĩ warakario nĩ mũndũrũme wamũtigĩra kana gaka irĩtu ka mĩaka 6 wamũtigĩra eke nako ũrĩa ekwenda tondũ wĩ mũrakaru na nĩ mwarĩ ngũmũtigĩra icio ciana amenye ũrĩa gwĩka nacio no gathiĩ na ndũmake mwana waku wa kairĩtu agathũkĩrio rũciũ rwake tondũ we wĩ mũtumia na nĩ warakarire the world will judge you ũrĩa ũngĩ nake nĩ ũrĩa ũratangathaga redio-inĩ mũthenya ũngĩ atĩ aratiga kana ka mĩaka 3 na ka mĩeri nyũmba athiĩ akanyue na akarara kĩrabu akĩnyua agĩragwo nĩ neighbors akahũrwo agoka akabocwo kuongithia mwana na no ekũra atige ciana icio hau rĩu niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ kaĩ ũtumia wathire kũ kaũreri wa ciana ũrĩa warĩ wa mũtumia wathire kũ andũ arĩa mwĩ diaspora niĩ no nyende either mũniunge kana mũnjokerie
Mujire mwe example cia miago meigira muonete thutha wa gutiga ciana guku thutha wa gutiga mutumia guku thutha wa gutiga muthuri guku na tonjira gwate ni nyendete kwaririria arume uira ma ndungijira ati ugitiga muthuri guku ati na ciana ugithii ruraya mundurume ikare hau miaka 5 agwetereire no ukorirwo gituhenie a mundurume ucio no akorirwe wanting ucio waikara hau miaka 5 ati ni wetagirira hau muthuri wa kanitha ni athia Sunday akahunjia thiku ici ngia ugakurugira ciana ngima. That's a lie. Hau atire mucie we hau undu wa mbere mundu ni amuvire on ona kodari atwara mwiri wake physically agithiiri ni amuvire on na ngoro-ini yake nduri handu urokira na ciana ici nacio ndungi uhoro wa gutinda ati ni umahuragira thimu gutire ciana cia huragwo rere na remote akondure na thaa tiga guciara akondure na thaa cia kurera mwana wikire mathabu tigana nacio ciana ni iherithikite muno na nikio rona ruraya ru muri ciana cikirirwo watho muritu muno aciari marere. My imagination is atumia makinyete o handu hari ona ithuĩ riu tukinyite ati ni ugukira gatigithia mwana kuonga gutigithia mwana kuonga uthie Qatar ugathambia indo uthie Qatar ukarutire andu wira wa nyumba. It doesn't add up. Macio ni mawira ungiruta guku Kenya ona ko matigukinyia bei tere ungienda ri bei wengi no ihuriririo ni gukorwo marigiririo mohoro ri inukira ciana ciaku. The going may be tough. Ithuothe twanagerera mahinda maritu na rimwe ugakinya muico ukarigwa atiriri ngaumirira ku utire mundu utari wagera ona ni ndi muhe rugano rwa kurigwo ngaumirira ku ni gugakia ndi mugima gwakia ndore naku. It has happened. No uhoro wa wetereri wanatuma Ngai akuririkane na kugarurire muturire uhoro wa wetereri na kugeria kaingima kona tuma Ngai akuhingurire chano na miaramano iria Ngai aigeire mundu to muhake korwo iruraya miaramano iria Ngai aigeire mundu to muhake korwo ikata Ngai agikuhingurira njira akumagarie na family yaku muthie kana uthie uhote kwibanga uthie kuwethe mbia ukibanga family yoke na yaramwo ni guka uge gukuona ti muoyo-ini reke njoke mucie na tutu tunini ndathukuma ngarere andu akwa. Maybe that would make a lot of sense. No horo akumagara mwaka umwe 2 3 15 years na mutumia guku aturi atwiraga ati my husband ai kugwita okuhenania ti muthuri nake aturi ati my wife ukaga gucera agicokaga ati my wife ukaga gacera agacoka gathiruraya ni guku ni njikara na ciana ni ciana ndimureragira ni ciana minti ni mukunjira haha ndauga ati haria njugaga ni ndoiga haha ni ngwenda gutaririo tonoko kuri undu moe ni itoi na no nyende kumenya atiriri rugano ruru rwa ciana ri kai andu maratwarire ku ngoro ya ciana ona locally ukaigwa mundu wira Mombasa na mutumie na Ikuru no ukaigwa atiriri ni arani na mieri ona 6 atari ainuka Mombasa na nikiona andu amwe akirikia kuritaya ugwa inuka mama madongeraria mwaka tondu wathie kwao. They do not know you. You are never there when they needed you. Ukaigwa mundu akiuga atiriri the sacrifice rio nindi wakwa wothe githukumaga mbia ngimarehagira mathome no warikia gwika maundu macio mothe arafu wacokire gugithia ate. Nie heaga andu a practical story ya andu a Murang'a. Andu a Murang'a ria kwaheanirwo wiyathi athuri hakuhi othe mokire Nairobi magietha indo na andu a Murang'a ni ethi muno piu magietha indo magicicokaniriria atumia magitigwo na ciana magicithomithia magicionagia kia matawa kuu nikuo indo iri ciana cia andu a Murang'a igithoma igiuka Nairobi kuu maithe mari na riria ciana icio ciokire na ikigwatira Nairobi ni undu wa kio kiu kiari kuo. To this day research yonanagia a better part of Nairobi is owned by the people of Murang'a. Andu a Murang'a nio ene Nairobi to nio megwateire no ngithie Murang'a ugacera icagi-ini athuri acio methire indo icio ni anini muno me muoyo no atumia acio methagirwo megangara kuu na mabura na makinyagu na ibeti kuu nio maria indo cia ciana makiruta wira kuria kanitha matikona uru mauga Jesu arogocwo. Nie njitagwo Elizabeth Wairimu wa Ndirango na Ndirango ni ahurukirio ni mwathani mwaka wa 70 70 na thaici 2021 urio ngiagoka ke haku 1980 na mukorwo ari oguku agiragwo kuu ni ciana karehwo Nairobi akenji njari kauma Nairobi akagirwo ni urio ngiaga ku SGR o Mombasa susu ari o area
tondu cucu was present we ti ndwarutire she was available ari kou ciana ikigia touch nake akuagwo nyau nyau aiguika ni murwaru mami angiguo e murwaru kuri athuri ara matigari mami tu aiguo ni murwaru ngai ngari ferere kageno ciaketie matawa muthenya nginya ma ambulance acucu nginya ni mai alifutagwo na guku gicagi mare wo thibitari mami ndagakue tondu uturo witu twawonie moko-ini ma mami no baba tathikiriria mababa maingi mara meho ati muthenya arwarire eragwa neno hau andirangu no mukunjira hwairi niki egwikite no kungigwetwo mami tu murio atumaga nyau nyau uguo tunyaga tuthiaga uguo tukagire mami aroretio Nairobi hospital tondu no mwaka mami ahone tondu mami kiriekire itagwo touch she was there for us when we needed her baba ni provided no tutiamuonire muturire-ini witu tutie na connection baba akihuruka hau akanjia kuigua ni araigua migambo ya aria mathire tene ndangeci horo wa muci urithi riu muthe akoni urenda ciana ciaku tiga guthondeka ni ura provide akoni urenda ciana ciaku ika enjoy rucio rwaku nuga ikaraga hau to gukirio mahurukite hau athurio nao iginya kamukwanju atirimana ko atirimana kamukwanju ka goro reason being he was there ari wira muranga no ni Nairobi no ni ameka sure ati Saturday ni akainuka athiarie na ciana icio ari he githomo amenyora maikaire akigia na touch kugu gutire muciari ungithie kwira ciana ndi thoguo ndi nyukwa na nduri touch angikondora mahutia ni indora mekirira na mutikariganwo na no kuri makiri guku muthuri ari o guku no still ona acio athire tene akehikire bypass kwatindaga Friday Monday nginya Friday wira ni muthuri mwega muno ni muhangi muno ona ni akeire family na kou Thika Road ona ni akite maundu mothe nyumba ndiri kindu itari fridge ni ria to ya noku gutiri kindu gitarona ni agiku thiini kou ageciria kiu nikio family rabatara we hura bypass Friday ri agoko Monday ucoke uge atiriri ati wina touch na family nduramahutia wait until uroka wikare hau giti-ini ona o mare gutigaga hau tondu matikui riu akoni urenda muturire wa ciana ciaku wa rucio ugakorwo wi moko-ini mao o uguo nawe wao wi moko-ini maku gia na kindu gitagwo touch hutania na ciana ciaku tigana na kumerira mbia tigana na kumagurira thimu cia goro na ndinegwa itikagurwo tigana na gwiciria tondu wiyuritie fridge na wamagurira thimu cia goro na wamagurira ngari ya kumatwara cukuru na wamekira uria wothe mangienda kindu kiria magite muturire-ini and the biggest gift you could ever have given them niwe kiheo kinene kiria ciana ciendaga niwe muciari we so tuika available ciana ciaku reke ikuigue reke ikufeel reke ikumenye reke cimenye niwe mami u niwe baba tugikura tukona ng'ano cia kuhe ciana ciitũ tore ithuĩ rĩu ũmũthĩ ũtugaga mami oigaga baba oigaga mbara twahũragwo maũndũ marĩa matũtuĩte ũmũthĩ ciana ciaku ikauga ciatuirwo nũ na ndwarĩ kuo nĩ ũrĩa warĩ busy either wĩ rũraya kana wĩna gũkũ bypass kana ũgĩka maũndũ marĩa ũreka rĩu we nĩwe ũgwĩtuĩra itua we nĩwe ũkũmenya ũrĩa wendaga gwĩka nĩwe ũkũmenya kana ciana ciaku wĩna touch nacio topic ĩno ndauga atĩ niĩ ndoiga teng'era YouTube-inĩ yakwa wandike comment yaku hau ĩna gĩtĩo tondũ nani ndakũhe gĩtĩo nĩgetha ũnjĩre we mawoni maku ũrĩa wonaga na tũtikae kũranwo tũthi tũgĩthathaũraga ndeto ĩno nĩgetha mũnjĩre kana nĩma kana nĩ maheni YouTube yakwa Ann Wamuratha official na Facebook o Ann Wamuratha Instagram no Ann Wamuratha gũkũ nĩkuo twaragia maũndũ marĩa mataragio mũno na kũunja no nĩ twĩ nĩmo matũ affectaga everyday aginyagia mũthenya ũcio ũngĩ ĩno nĩ Njũng'wa Wamuratha na niĩ ngetwo Ann Wamuratha.